Harĩ na bata wa arĩmi gũthomithio njĩra njerũ cia ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo ũrĩmi wao ũhote gwĩtiria ona rĩrĩa kwagĩa na ũcenjia wa rĩera. Maita maingĩ arĩmi anini makoretwo magĩtũngwo nĩ moritũ matiganĩte ũrĩmi-inĩ wao, na makĩria nĩ kwaga ngombo cia kũmahũra njeki, ũndũ ũrĩa ũhotometie ũrĩmi wao, rĩu makĩũrio kwĩyũmba na ikundi nĩguo makaheo ngombo, oho makorio kũmatha mathomo ma kũmenyerera magetha mao nĩguo matigathũke. Ta kahũa tugaga rĩrĩa gagũtuo kahũa kau nĩguo gatigathũke gambĩrĩrie kũganda, kagĩrĩirwo gũtuo na gathiĩ ka process o mũthenya ũcio. Naguo akorwo nĩ mbembe, tugaga akorwo mbembe icio ciĩ tayari irekwo ciũme wega nĩguo itikagĩe na mold kana itikagĩe na mbuu, tondũ mbuu icio nacio nĩ ikoragwo irĩ poisonous. Rĩu koguo ũndũ wa mbere ũmithie wega, akorwo ndũkũhũthĩra o hĩndĩ ĩyo no ũhũthĩre ndawa rĩu ciĩkuo. Elizabeth Karinga kuma Bimas akiuga harĩ na bata wa arĩmi anini gũthomithio ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo ũrĩmi wao ũkorwo na baita, na ũguo no nginyagia arĩmi marore maũndũ marĩa mekũmahũthĩria ũrĩmi wao matekũrĩma ũrĩmi ũrĩa warĩmagwo matukũ ma tene. Kaingĩ ta financial institutions nĩ tũremagwo nĩ kũhe loni mũrĩmi mũnini, yet angĩkorwo nĩ tũkwaria ũhoro wa food security ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwĩra ũhoro waguo, then no nginya tũ address gaps iria ciĩna mũrĩmi mũnini. Tũrauga ũrĩmi wa ũmũthĩ nĩ kilimo biashara, tũrarĩma nĩguo tũthũkũme tondũ nĩyo biashara tũraruta. Tũgĩgĩka ũguo no nginya tũrore maũndũ marĩa mekuo rĩu, maũndũ marĩa mangĩtũhũthĩria kũrĩma nĩguo tũtikarĩme ũrĩa arĩmi a tene marĩmire, tondũ mahinda no mahĩtũkangu, tũtingĩhota ku embrace all practices icio cia tene. Tabarĩra ya Msuli ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩkinya matũũra-inĩ na muoroto wa gũthomithia arĩmi ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao na njĩra ya kwaga gũthũkia tĩri na ndawa cia ũrĩmi, ĩrĩ ta njĩra ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Na nĩ tũrahota kuga through regenerative nĩ gũcoka ũrĩa twarĩmaga kĩũndũire, tũkĩmenyagĩrĩra tĩri ũrĩa ũhana, tũtekũhũthĩra ndawa iria ciroraga microorganisms iria ciĩ tĩri-inĩ kana iria iroraga nyoni kana njũkĩ. Tũhote kũrĩma tũkĩcokagĩrĩria indo icio ciakoragwo tene nĩ ũndũ wa pollination. Mũthenya wa ũmũthĩ we are so happy nĩ ũndũ tũkĩte gũkũ nĩkenda tũbote kuona dreams ciitũ cia enterprises ciitũ, tani nĩgeka ũrĩmi ũtaratũmĩra mũthetu na tũratũmĩra maĩ mena nutrient na tũgatũmĩra kĩndũ gĩtagwo mathiga metagwo pumice. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.